magerio anetata ayufu wata kana jeso mweno ria darora no hikana magerio Tilo wasiana siakwa Moro wa mare wa maito Teruti ya kwa vera Teratani iki hoka Magerio Datu ukwaliria makoro Igikwaliria wikite atia Wage kanu gakujariria Magerio Karibu mtoto wako. Komuno waruga tene atia ndirega Mutumia mwega ri enda akarugira muthuri wake tuirio wega. Muthenya uri mwega Hai no gutwambiriirie Ithe waje gatigana na maundu ma tene. Kuma muthe njukire ndenda gutuika mutumia mwega winyihitie na mutumia ngatha. Amen. Ndenda guthi kuhura nguo ici nie ni ngurite breakfast yakwa nawe uthie na mbere na hau hangi sawa We uhure nguo ndungitha atumia aria mahura nguo maguteithie hatiri bata niki urenda asa gutiri kindu ndirenda komuthi ni muthenya munene we angikorwo ni we urathi kuhura nguo na ugaga andu aria icio ciaku ni iguthuka na minikio icio ciaku cia goro wele ke kahure nguo Wariara ndiakorire ucokie nya guthie wira ukirega riu taine nginya urabocwo kuhura nguo ariwe kurio na mundu ndakigithanagia rucini koja tanjira atiriri breakfast ye tayari tabo njire atiriri wira uragutwara ati wira ni mwega eke ngwire Kush Services CEO tanie ndangianjia undu wage gutherema ndina mbeca ta muici koguo riu wina mbeca nyingi ndina mbeca ta muici kana ta murogi onehu riu hau ni hohoro wothe uri breakfast yo ragweta guku kwa Wariera ikorwo niyo ya mwiso na ithe ndwajira riu nuringiria mbeca riu tha icio ringiria mbeca ri nie njikarite thi ngona ndirenda uthame ate thame kwa my brother utu separate na brotherhood tiko mutigithukania ndira mutigithukania kuria ugiuka gucera guku gwakwa ugite roka guku wiki igiri niguo ukiremereria guku riu u ni mweri wa gatandatu niguo na ithe ndukire na wira urakuingiriria mamilioni ma mbeca tha ici wina mamilioni macio ri ndugithame ugitutige na muthuri wakwa tugikare guku na thayu tutekugio ni mundu bona thame ndukireke ndigiki oguo umuthi angikoo niguo muthenya wa muico ri ukireke ndie irio thaburia igiri ona wenda kuria ruri njari ria bata ni atiriri uthame guku gwakwa sawa Wango we motaka gutire kairetu tawe Webia nyige mana gutire ogihana tawe Wango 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 Gutire moiretu tawe Babe, hana atia? Hakoina no wine. Thanks. Riu ndukireke njoke ku studio ni record icio ingi ithano rimwe niguo tucitware ci album. Asa. Tukia tiriri. No iroto togi nasikinyanire.
babe giki atakiri kirogoto na githindi kwirire mamu itu ona dadi witu matura majiraga kuma demoni uradiga thauti ka soft kega nikireke ngwire this is not by accident ati wewe na studio yaku na ni ukorwo ndi haha na thauti njegogwo sawa umenye ni ngai ucoketire mahoya maitu Okay, sawa. Giki ogwo ni banire ga CD kau digi gatwaraga TV station nini sawa Sawa, tutakiti ogwo reke nyongerere karwimbo kau tu beats tu nini na tu tunes tu guitar. Niguo na tugigatwaraga koge kanyamu kega, sawa? Sawa. Ruturenda gitego superstar. Dukireke thige ke shopping ya guo iratu thondekwo njwire niguo ngoro ndi mwega sawa. Afu gere ma TV station nini na radio station ndimere moke majika interview sawa. Sawa baby. I love you. Take care. Hello. Mera speaker. Teka tiriri. Toka studio tha ici twike tu backup vocals tuiganona. Tha ici. Okay. Hey. Aya wangu. Yes. Kayo gikenete atia? Nihende nyuma uko studio nyuma kurecord album yakwa. Haya, album. Yes. Urekordete nyimbo cigana? Recordete romwe tu no ndina nyimbo ta 10 uguo nyandikite turona tha ici ri ndathie gwika shopping ya nguo ngithondekaga njwiri thie salon tondu no mundu egucenjia muturire ru atuika superstar no mwako cenjia ni undu mwega riu ri na ni ndirenda nyumba ya CEO tani hihi wina cio flati gwaku dinasio Westlands okay you know you're my favorite uncle so we got ready uguthie Riverside Drive wangu apartments uwe wonie penthouse wonio ri unegerwo safi na dukare hiyo ciringi onemwe no shoye na mugambo murugo takiora kigwete makaraine Niona igere mbeca cigana. I can't do a chorus with her. It's so horrible. Adota shwagiro kumaigata studio. Ucio ni mutumia wako. Janga, you have a problem. Hawena thina munene muno. Ndungihota kumwira ndageina. She can't sing. She can't. Ndĩrenda wĩingĩre harĩa tu record karwĩmbo hanini kĩndũ ndĩna bata nakĩo tu. No mũgambo waku. Nĩguo wagũka rĩ ndĩmwĩkĩrĩre ndĩmwĩre ũcio nĩwe. No ngoro nĩguo nĩ ũkũrĩha goro. Akũrĩha hatirĩ na thĩna. Ngũkũrekondera album ngima yaku. Ũgũthiga kuona kĩndũ kĩũru. Niki? Nĩngũhĩtĩirie. Asa. Kana hena ũndũ mũru wĩkĩte niĩ no ngũhere. Iraja gatiga ithako. Nyina nĩ ũĩ ndiri mahĩtia ngoragwo na mũri. Relax my husband. Niĩ ndĩrenda gũcenjia tondũ nĩ nyonete wĩ mũthuri mwĩtigĩri Ngai na mũhoreri. Niĩ ona ũrĩa ndĩrenda rĩ nĩ mũciĩ witũ ũcokie thayũ tũikare rĩu ta mũthuri na mũtumia mwega gũkũ kũhorere. Tũtige gũtindaga tũkĩgucanagia tũkĩrũaga ũguo. Karibu. Ndigire cumbĩ. Babe, noka. Karibu. Uka. Ona wakora githikiriri rwimbo rwaku haha. Na wĩigua mera speaker ndĩrenda wĩinage ũguo. Nĩguo mũgambo ũcio? Nĩũramenya o mũini ena thauti yake ona mũndũ ndangiuga nĩwe wangu waina. Wow. Kai bibi koro thondekete wega atia. Pio. Iwe ka beat ka tamakona mutangiciria nini. Ũcio nĩwe. Ngiri tongwiri ni God superstar. Uti mundu wi thauti ta yakwa. Wangu nĩũramenya ũrĩa ũraria na ũrĩa ũra sound haria mundu araigua tari andu eri tofauti. Nĩrĩrua Ngai ĩtigwo baby. Nĩrĩa Ngai anjĩkĩire.
Umuthi kai weciria tia tondu wekira. Nĩ njegai. Cio ti njuru no kai ciina. Hey babe, ici icio cia superstar. Turona ũrĩa hana wega. He, abotige icio nyambe ngũire. Nĩndigethire ndagĩrĩra TV station-inĩ. Ngũthiĩte kuona rĩrĩ manager wa entertainment twathomaga nake thukuru. He, tamakakinyania nĩmbukire rũciũ ndĩna interview. Ate interview? Eni. Album ĩrĩkũ? Ona tũtakirekondete rwĩmbo rwaku na rũmwe baby. Ona tigana icio no DJ rĩrĩ. DJ Kuku Dev. Akoragwo promoter wa mashow. Thiĩ ndarie nake na ndamwĩra ani book next week nĩguo ngatwara show yakwa Nyayo Stadium. Baby mũndũ ekaga atiriri. Tigana na ihenya, tiga ihenya. Album ĩno ndĩrenda ĩkorwo ĩ kĩndũ kĩega, sawa? Koguo tũgwĩka ũguo album ĩrĩkaga wega na mwaka ũmwe. Well, babe, thĩna waku nĩ atĩ ndũkona wĩtĩkio. Mũndũ ikaraga na wĩtĩkio. Hĩndĩ ciothe niĩ thiaga na ngeka maũndũ mothe na wĩtĩkio. Ona no wandirikania. Ndacoka sana nĩndanakĩririkana gũthondeka ndwara tũrĩ ihana ndathiga kamenikio. Love you. Ndũmwĩra ndangĩina aragamba ta kĩũra. Tamaka wagu atarakĩigua. Okay, no really. Okorwo nĩ ingĩakorwo na mũgambo ũcio ũngĩaningatire tene. No tondũ ti niĩ ndagwakĩire studio ĩno rĩ, ndũngĩingata sponsor. Nĩwaigua. Mera Sipika. Hello. Hi. Hi. Barutana wĩra gũkũ. Atiriri. Yes, karibu sana. Ĩno nĩ Kush Security Services yule ndakwĩrĩte. Have a seat. Rĩu rĩ. Nĩkĩ gĩatũmire ũnjĩke matharau hĩndĩ ĩrĩa na ndakwĩrĩte nĩ ngũkũrekondera a full album na video. Kũu kwa Illuminati niĩ ndingĩcoka kũu. Ati kwa Illuminati kaĩ ũroka kũu rĩngĩ? Kĩndũ last month. Twakoka gwĩra kaũndũ. Ũngĩenda niĩ nawe tũkorwo twĩ kĩmoja hatirĩ ũndũ itangĩgwĩkĩra. Kush hatirĩ ũndũ atangĩgwĩkĩra. Bora nĩ tũkorwo twĩ hamwe. Rĩu rĩ tanjĩra atĩrĩ no wende gũikara kũndũ ta Riverside tondũ to kũu kũngĩikarwo. Sorry? Riverside. The only one Riverside area Westlands. Yes. Is that even a question? Tiri. Nĩ kwaria na gwĩka. What? Yes, get the keys. Oh. Ndĩrenda ũthiĩ haha nja. Oe taxi. Ĩgũtware hururuka nginya Riverside. Kuria, you're not a joker. Yes. Ndio ithako. Ndio ithako. Oh gosh, so thank you. Hana atia. Wangu nĩkĩ kĩũru ningĩ? Gũtirĩ na ũndũ mũru. Nĩ mũndũ gũtuĩka superstar no mũhaka ũcenjie your sense of fashion arafu nĩ ũndagĩka nĩ ũndũ wa manicure. Na njenga nĩonete nguo ici hihi? He, ona kĩrĩ we anjĩrire njĩkĩre ũũ. No we arenda andũ mamenye atĩrĩrĩ atĩ ena mũtumia mũthaka na wĩna mũgambo mwega. Njenga nĩkorwo na mũtwe mwega kana nĩ arĩ kaũndũ kamũthĩnagia tondũ we nowe ũngĩhota kũmũteithia. Ma mũrori ũguo nĩkĩ tondũ niĩ ndirakũnyita. Ndĩragĩrĩire gũkwĩra atĩrĩrĩ kairĩtu gakwa. Nguo ici wĩkĩrĩte itiragũcitia.
mutumia wa gatha agirwo ni kwihumba nguo njega ugaikara wi mundu smart arafu nginya gicwiri giki wikirite ri na niguo wi gacwiri kega kana njoro niki wangu mam icio nguo inie mekiraga na githe we ndukoragwo muhari wa mbere maundu megie fashion unyingi ndurenda thakare asa ndirarega wangu no nguo ici iratuma he kaundu iratuma uhane kimaramari uguo mam yani ni urete kimaramari ukajeta kimaramari nyima asa kairitu gakwa ti uguo ndirageria gukwira atiriri taru nguo ici ungithi Nairobi ri ungihitithanio na iritu aria makorwo okainangi ni junior urageria kunyita uria ndiraigua andu titi ukendete maritwa morwa maritwa makundurithia ngoro ndutire ndurenda hikio ni moneke waku ndutire ndurenda hikio ni atiriri wangu ti uguo ureciria uguo tiguo ngugeragia gukwira atiriri Magerio